Harĩ icigo cia ũmbunge ithathatũ iria ikoragwo ithondekete kaunti ya Baringo, thĩna wa ng'aragu ũrerĩkana ũgũmĩire icigo 4 iria nĩ hamwe na Mogotio, Tiati, Baringo ya rũgongo o hamwe na Baringo ya Kianda. If you realize, almost 60% of Baringo is dry land, arid and dry land, arid lands. And as such, we are talking about the whole of Tiati, parts of Baringo North, parts of Mogotio, actually the whole of Mogotio sub-county, the whole of Marikat, the whole of Baringo South, all of them are facing drought and starvation. As such, we call upon the government to increase their efforts and increase the food stuff that's coming to Baringo. Nĩ thĩna ũrerĩkana ũhutĩtie andũ makĩria ma 200,000 na gũcũngĩrĩria ikuũ cia makiri ma mahiũ, amu kũrerĩkana ihinda-inĩ rĩrĩ njũĩ nyingĩ nĩ ihuĩte na koguo rĩu aikari matigĩtwo na gĩbarũa gĩa kwenja marima magĩcarania na maĩ marĩa ona mataronekana. Hapa Baringo we are like estimated like 9,000 children and women facing starvation. Tunaomba sana tuzidi kuongezewa, tupewe chakula kwa sasa. Tunaomba chakula. Kũrerĩkana thĩna ũyũ wa ng'aragu oho nĩ ũcũngĩrĩirie gũkorwo na wongerereku wa ũhaguku wa ũgitĩri, andũ makĩhũranĩra maĩ marĩa manini maronekana, na nĩkĩo rĩu aikari a kaunti o hamwe na atongoria ao marahoya thirikari yongerere ũteithio wa irio na maĩ ũrĩa ũkoretwo ũkĩheanwo mwena ũcio. Hii area yetu ya Baringo na Mogotio ambayo ni kame sana, hali iko mbaya sana kwa sasa. Wananchi wanahitaji chakula na tunataka tuombe serikali ikiwezekana watuongezee chakula ili tuweze kupata watu wapate lishe na watu waweze kufanya kazi, sababu ukame imeweza kuhangaisha watu na bado hatuna matumaini ukame itaisha lini. Tunajua kuna Radad Dam yenye ilikuwa imekuwa commission. Tukiwa na hiyo dam, maji ya Emining itategwa na watu wafanye irrigation. Ana mauno ya kwege, tutaweza kufanya irrigation na tutapata chakula kwa watu. Na tutatumia tena, hatutakuwa tukiomba chakula tena. Kaunti ya Baringo nĩ ĩmwe harĩ kaunti 30 iria ciĩhĩirwo nĩ thĩna ũyũ wa ng'aragu ũrĩa ũrerĩkana ũhutĩtie Akenya makĩria ma milioni 3 a mĩena ngũrani. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.